Mũthabara wa gũkũngũĩra Peter Chalo, mwanake wa mbere kuma thukuru-inĩ wa St Mary Stephen Koitoi gũtuĩka batĩrĩ, ũrambĩrĩirie kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ĩno. Ngari ĩrĩa ĩramũkuĩte ĩragemetio na baruni na mahũa ta ngari ya ũhiki, gũkũ ĩtongoretio nĩ anake a thukuru ĩno mehumbĩte matonyo ma mĩrani na wairĩtu marirũkĩte na ũgemu wa mathaga ma Maathai. Nacio scout cia thukuru ĩno iramaumĩte thutha cigĩthoithaga, nao arutwo angĩ marũmĩrĩire makĩinaga. Mĩrũri ya nyĩmbo cia gũkũngũiya cia kanitha wa Gatoreki noyo ĩraiguĩkaga mũthabara-inĩ ũyũ ũgĩtuĩkania matũra ma Majengo, Koitoi na mangĩ taũni-inĩ ya Narok. Ũtongoria wa thukuru ĩno ugĩte thukuru ĩno kũruta batĩrĩ nĩ ũndũ wa mwanya, kuona yanaruta andũ megatũ na marĩ ũtaramu wa maũndũ matiganĩte, no rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere ĩraruta mũbĩa. We thank God that Peter has become one of them that has chosen to come to serve the Lord. As a school, we are so privileged to have the firstborn of this school, one of its own kind, becoming a priest. Thutha wa kũrĩkia mathomo make mwaka wa 2008, Chalo athire thukuru wa ũbatĩrĩ wa Meru, thutha ũcio agĩthiĩ mabũrũri ma Tanzania na Zambia kwenjera kĩroto gĩake, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wa kũhe mwĩhoko arutwo angĩ, kũmonereria gũtirĩ kĩroto gĩtangĩkinyĩrĩka. Kwa wote ambao wanasoma hapa kuwa wito uko na utakapoitwa uitike. Tunatarajia wanafunzi wengi watajiunga na kuwa mapadre na wengine kukuwa matawa, so ni changamoto, na ameweka hii shule kwa kiwango kingine cha juu. Chalo ni atũgĩrĩtie arũgamĩrĩri na arutani a thukuru ĩno, akiuga nĩo makoretwo marĩ mũthingi wake gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. Shule hii ilinijenga sana, ikanipatia discipline, na wakati niliingia katika shule hili tulikuwa na misa kila Ijumaa, na kupitia hiyo misa wito wangu ulianzia hapo. Peter Chalo egũkorwo agĩtungata mwena wa Subukia. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.